Kahinda ta gaka mweri ukite ateti othe aria manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta merigiriirwo gugakorwo thiini wa kiria President abatithitie ta mururumo mweru wa uteti. Kiama kieru kia Jubilee gikarugurio mweri turorete na kimeretie makiria ma ciama 10 no imwe cia iria cicongete rugano rwa uteti gicigo-ini gia gatagati ga bururi ni ciregete kumerio ni Jubilee. Aria marenda kubunja ri ciao ri ithuĩ tutingimanegenia andu ni meke kwenda kwao no ithuĩ na ithuĩ tutingienda kunegenio ka kurumwo kana gukorobwo ni undu wa gukorwo turi na riciria rimwe. Kiama kia DP kiriho kiuthurano iroka kuhuranira iti ciothe kumagia MCA guka MP guka senator governor. Mwaka wa 2007 mnakumbuka, huyu Noah Wekesa mwenyewe ndiye alitengeneza chama cha PNU akakiunda na akasema kwamba hiki chama cha PNU kazi yake ni kuhakikisha kwamba Rais Kibaki amerudi kama rais kwa muhula wa pili. Wakati rais aliporudi kwa muhula wa pili, hamu yake kwa chama cha PNU ilikufa kabisa. Anatengeneza muungano wa Jubilee kusaidia Uhuru Kenyatta ashinde vile alivyosaidia Mwai Kibaki kushinda. Baada ya hapo Jubilee inaweza kusambaratika kabisa na kaenda na watu viongozi kutoka mkoa wa kati hawatakosa chama cha kuingilia. Unduire uria ukoretwo ho kwa ihinda iraya guku bururi-ini, ciama cia kiuteti nyitagirirwo ni icigo iria tongoria na ene acio makoragwo maumite. Andu aria mageragia guthie mugaru na ruhuho rwa ciama icio icigo-ini icio ni undu wonekanaga tari kuhura mutongoria wa gicigo kana ruriri, undu uria ukoragwo ri ngerwa ndaihu kuri ateti aingi. Kuria ciama nini ciehithagira ni ngwataniro-ini cia kiuteti. Ithabu ria ciama nini ni gĩtĩ-inĩ gia president cikanyita mbaru mutongoria uria witikirikite icigo-ini ciao, no iturwa-ini ici ingi cikarugamia mundu wao wa kuhurana na uria urugamitio ni kiama kiuge munene. Na ndathire GNU ni gwitikira nomination tondu uria kiama kiu kiabangitwo twarora ni tuonire tutingiona fair nomination in that party na nikio tuorire tugithie directly kuri andu gwetha kura. This time the president is clear. Na ithuothe aria turi Jubilee ni twitikirite neno ya condition ni imwe itu ya gwitikira kuma ciama citu tuthie Jubilee ati nominations will be free and fair. Mundu arugama na kiama ri uyu akugaya kura cigana ona uyu akagaya cigana ona gitige korera hau gatagati na ungirora ite iria nyingi thiini wa Nairobi iria ciurite kinya cia MCA na MPs ciuragira irima ririku ria kugaya kura. Giti kia muingi ti kia mundu kia nyumba na nigu ndingicokera nguga atiriri giti kiria giti kia mundu nyumba gikorwo kwa mundu nyumba giti kia muingi reke ithuothe tukorwo na equal chance ya kuruira akorwo muingi ni ukanyenda uthure then bau ningakorwo ngerete akorwo muingi utikanyenda na ningakiuga no thank you no nindageria no ndigakorwo ngiona ati kuna andu mangi marenda kubeo kipaumbele kungira. Gukorwo na kiama kimwe ni kuhinga ndirisha cia guthamira kiama kingi mundu angiega kuiganira na maumirira ma ithurano cia kiama kiria kiuge munene. Itua riri ateti aingi marauga ati ni gucokia bururi uteti-ini wa kiama kimwe, no ataramu uteti mararugamia cira wa guoya wa ateti aingi kuragirwo iroto ciao hindi ya ithurano cia kiama. Sai watu wanasema wacha tuungane vyama moja ndio tujenge taifa moja. Na wengine wanasema sasa tukiungana nani atachukua kiti gani, nani atachukua kitu gani. Na watu wa mkoa wa kati wameona kwamba kutafikia mahali ambapo pia kutakuwa na mahitaji fulani kutoka mkoa wa Rift Valley ambayo hayatakubalika. Na yasipokubalika basi lazima tuwe na njia ya pili, tutafanyaje? Hakwa ni ndiraigua gunyiriri muno tukirana biyu ati nducoke kiama kimwe. Na mugikuwa ugaga athiri atakanyuririe ndoi karirita. Riu kiuria athiriri tondu turari hau na turaumire ho andu makiriraga ri. Ini uraririkana Mativa Kiohu ni Moi ni undu wa gwitia ciama nyingi. Kumbuka kwamba katika eneo bunge kwa mfano ama katika county Wakikuyu pia wangetaka kuona mashindano, si eti wewe ukipata Jubilee moja kwa moja umekuwa gavana kwa mfano. Bisha ya nene hiyo
ti andũ othe mehokete mũnini wa President William Ruto. Arĩ obitha wa kerĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, dalili ciothe cionanĩtie atĩ nĩwe ũkamũkĩra mũthĩgĩ kuma gwĩ President Uhuru Kenyatta. Kũringana na Profesa Kisiangani, Mũgĩkũyũ ndatuĩte itua rĩa gũgaikĩria kura Ruto mwaka-inĩ wa 2022. Kiama kimwe nĩ gĩa kũmũikia hatĩka-inĩ ya kũmũnyitithia Ruto mbaru kĩa hinya. Magwiki wa siasa katika mkoa wakati wanaangalia kwamba Raila Odinga si hatari kwa maslahi yao ya kisiasa na kiuchumi alivyo Ruto. Kwa sababu katika mkoa wa Rift Valley Ruto anakaa huko na watu kutoka mkoa wakati wana mashamba, wana biashara mingi sana katika mkoa wa Rift Valley. Kufikia sasa hawajaridhika kwamba Ruto akiwa rais wa jamhuri hii anaweza kulinda maslahi yao. Miaka 25 thutha wa kũrũĩra ũteti wa ciama nyingĩ ũrĩa andũ maitĩire thakame na makĩhotha mĩoyo yao, nĩkĩ kĩratũma rũrĩrĩ rũrĩa rwarũĩire ciama nyingĩ rwende gũcokia bũrũri harĩa rwaũrutire. Kuma mwaka-inĩ wa 1991, Mũgĩkũyũ akoretwo arĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte nĩ ũteti wa ciama nyingĩ. O thutha wa mĩaka 5, Mũgĩkũyũ akoragwo na bathi njerũ ya kũmũkĩria o gĩthurano. Wanajua kwa sababu ya nambari yao katika jamii ya Wakenya, wakishikana na jamii fulani watapata uongozi. Kwa hivyo kwa sasa wameshikana na jamii ya Wakalenjin, wakawa lazima wawe na dau moja ama nyumba moja ambao wataingia, ambao itapa ushawishi mkubwa katika siasa na amewapa uongozi. Kesho ikifika, kwa mfano baada ya huu msimu wa siasa ukipita, itafika wakati ambapo labda Wakalenjin hawatakuwa wanashikana na Wakikuyu, watataka kushikana na Wabaluya ama watu wa Pwani. Sasa Jubilee nayo ikatasambaratika kwa sababu zili jamaa mbili pia zimetengana. Mirurumo ĩtatũ ya ithurano ya ica ikuhĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe ũkoretwo akĩhotana ta mũtongoria wa bũrũri, na o mũrurumo akoretwo akĩhũthĩra kĩama gĩtiganĩte. Gũtirĩ ona ũmwe ũkoragwo erutĩire kana akĩenda gwaka kĩama. Mendagwo kĩama gĩa kũmaringia haha, mũndũ oima haha agaringa mwena mũrĩmo ũrĩa nĩ akinya, kumagia hau ndarĩ na bata na kĩama rĩngĩ. President augĩte atĩ nĩ kũnyitithania arenda kũnyitithania bũrũri, arenda kũhũthĩra kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩgũtheremia mĩri yakĩo bũrũri-inĩ wothe. Kĩama ta kĩu noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nginya ndũrĩrĩ iria nini mũno makĩria bũrũri-inĩ nĩ ciagĩa mweke wa gũtongoria. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kuvunja demokrasia. Hapana, tunataka demokrasia ivume, lakini tuwasema yastahili badala ya vyama 500 tuwe na vyama vichache ambavyo vitakuwa na nguvu na vitakuwa vya kitaifa. Uhuru akishamaliza 17 mtamuona rais tofauti, si yule ambaye mmejua. Anajua hasimami tena, na pengine atawacha watu wapigane, waonane kwa uwanja vile baba yake alivyokuwa akisema wanaume ni kuonana kwa uwanja. Watakuwa wakionana kwa uwanja na yeye atakuwa refa. Sasa hatakuwa na maneno mengi ya kuongea, na atakuwa refa hivyo. Angalie ikifika mwaka 22 watu wa mkoa wakati wakimwambia sisi, wewe tulimalizana na wewe, usituambie vile tutapika kura, atawafanya nini? Migambo ĩrĩa ĩrahũrana na mũrurumo ũyũ mweru wa ũteti kĩng'ang'a-inĩ ĩna kayũ kanene no ti gũkĩra ĩrĩa ĩrahũrana naguo nduma-inĩ. Mũcemanio-inĩ wa ajumbe 10,000 kĩama tarĩki 8 mweri wa 9 nĩguo thabarĩ ya kĩama kĩa Jubilee ĩkambĩrĩria. Kũrĩa ĩkambĩrĩria nĩ kũĩkaine, nĩ kĩharo-inĩ kĩa mathako gĩa Kasarani. Kũrĩa ĩkarĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũikarĩra thĩ, kwĩrorera na gweterera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.